Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Thĩinĩ wa episode ĩno ndĩrenda tũrore maũndũ merĩ, ndĩrenda tũrore opinion poll ĩno yekwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba tondũ nĩ yatuĩka ya kũrĩkĩrĩra. Still nĩ ngũmũtwara kũrĩa Mbeere North Constituency tondũ kũrĩa nakuo mũndũ ũgwĩtwo Newton Karish no kũvuruga aravuruga. This guy Newton Karish nĩ mũnoma sana. He is a politician. Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũmũige hakuhĩ. Now, Mũthoni wa Kĩrumba nĩeka opinion polls, hena video ngũmwĩkĩrĩire hau mbere. No ngĩmwĩkĩra video ĩyo, opinion polls andũ matikũrĩkĩtie gũikia kura tondũ wĩikia wa kura Mũthoni wa Kĩrumba ekugĩte ũgũthira thaa 5. Na thaa 5 nĩ ikinyire na Mũthoni wa Kĩrumba nĩ ahinga wĩikia wa kura. Na kĩũria kiuma kĩhũthũ, who is Mount Kenya kingpin? Ndindi Nyoro, Uhuru Muigai wa Kenyatta, Rigathĩ wa Gachagua kana mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki? Andũ arĩa maikia votes ciao ĩgĩũka kũrĩkĩra nĩ andũ 73,000. Na harĩ andũ aya 73,000, Rigathĩ wa Gachagua nĩye ahotana. Tondũ Rigathĩ wa Gachagua ona kura 50,000. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wa kerĩ ona kura 16,000. Mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro nĩwe wa gatatũ ona kura 4,800. Na mũndũ ũrĩa warigia thĩinĩ wa opinion poll ĩyo nĩ Kithure Kindiki tondũ ona kura 1,500. Guys, ni fire si fire? Ni moto si moto? Tukĩrora ũndũ ũyũ na percentage nĩ ũkuona Rigathĩ wa Gachagua ena 68%, Uhuru Muigai wa Kenyatta oka 22%, mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki ngĩmũkia video yake Kindiki auma na 1.8%, no Kindiki nĩ anjikakamua mũno mũno nĩ akinya 2%, na Ndindi Nyoro 6%. So as we speak, na kũringana na opinion poll ĩyo yekwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba Baby Tops, it's one of the best opinion poll, na nĩ opinion poll yetereirwo mũno. Rigathĩ wa Gachagua ex undisputed Mount Kenya kingpin. He mũndũ ndona anjũrĩtie thĩinĩ wa comment section thĩinĩ wa video ĩngĩ gwĩkĩrĩte atĩ andũ arĩa maravoti nĩ restricted, no Agĩkũyũ maravoti kana andũ kuma na nja nĩ maravoti. Ũngĩrora following ya Mũthoni wa Kĩrumba, Mũthoni wa Kĩrumba ena 1.4 million followers thĩinĩ wa FB yake, na he andũ 1.4 million ũgũkora 90% nĩ Agĩkũyũ. In fact, ona ũngĩhutia ũrore andũ aingĩ maikĩtie kura thĩinĩ wa arĩa maikĩrie andũ aya kura nĩ Agĩkũyũ atheri. Majority 90% nĩ Agĩkũyũ makoretwo magĩikia kura haha. Koguo andũ kuma na nja nĩ anini mũno arĩa maikia kura, but majority nĩ Agĩkũyũ. Kithure Kindiki 2%, na ũyũ nĩye mũndũ ũgwĩtwo Ruto etereire akamũrehera votes. Ona ũguo kwaratuĩka Uhuru ahota gũkorwo hihi e mwena wa Ruto, ona manyitana na Kindiki no, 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 no influence, hatirĩ na influence na hatirĩ na impact ĩyothe ĩrĩa andũ a Mount Kenya kũringana na opinion poll ĩyo marauga Rigathĩ wa Gachagua nĩye kingpin. Koguo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 27 andũ magakorwo magĩbuata Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa agakorwo akiuga, na nĩye magakorwo magĩthikĩrĩria. Ona thaa ici nowe marathikĩrĩria. So opinion poll ĩno it's now closed. Mũthoni wa Kĩrumba is media personality. Ĩno opinion poll amĩkĩra on public domain, ti iria ingĩ ciĩkagwo anga nĩ kambuni irĩkũ kana irĩkũ. So mũndũ wothe nĩ ekũhingũrĩirwo avoti ũrĩa ekwenda. So opinion poll ĩno it was not compromised. This was the legit opinion poll. So guys, Gachagua is undisputed Mount Kenya campaign. Ni fire si fire, ni moto si moto. 2%. Ka empowerment ici gũtirĩ ũndũ cireka, by the way, ani noma sana. Now nĩ tũthiĩ kũrĩa Mbeere North Constituency. Mũndũ ũgwĩtwo Newton Karish nĩ arangenia mũno, na ũrĩa Newton Karish arahũra campaign ciake ũhoro ũcio nĩ arangenia mũno. Kwĩna video ĩno ĩmwe ningĩ nyonete gũkũ online agĩka kana akĩhũra campaign kũrĩa thĩinĩ wa Mbeere North, na mũhũrĩre wake wa kũhũra campaign it's very unique, ladies and gentlemen, na Karish nĩ aravuruga mũno. Tondu aroka akaria maundu maria thirikari ĩbĩirĩte gwĩka, then akahũthĩra ciugo cia Kindiki. Angĩkorwo nĩ barabara citakĩtwo, akauga barabara fulani ndĩrakwo, akoria ni fire si fire, ni moto si moto. Atĩ ũhoro wa SHA ndĩraruta wĩra, ni fire si fire, ni moto si moto. Akahũthĩra ga phrase kau ka mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki. Ĩno video ndamũrĩa gĩtĩ kĩnene mũno, mu subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu Podcast. Tũmĩrore video no muone ũrĩa Newton Karish our campaign. Mbũrĩa na mũtiregua atĩ nĩ marauga makiuga to ni moto si moto, ni moto si moto. Na mũgĩciokia atĩa? Ni vaya si vaya. Na mũgĩciokia atĩa? Nĩkuo ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ makwa ma Mbeere North, angĩkorwo atĩ kilomita ĩmwe ya rami nĩyo tũrabewa atĩ na president agauka atĩ atĩ gũcommission atĩ barabara ĩyo na nginya mbia cia kilomita ĩmwe batirĩ, ni moto si moto, ni vaya si vaya. Nĩkuo ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ ma Mbeere North mombĩrĩre aba, angĩkorwo mwarimũ arauma Western agĩũka anyitĩtwo nĩ borithi akinya Nairobi agĩkuĩra cero, mwarimu muthomu agĩkuĩra cero atĩ nĩ ũndũ wa mburoga tu, kũmburogo kũmburogo, ni vaya si vaya, ni vaya si vaya, ni moto si moto. Angĩkorwo mwĩongia mwi nĩ ũndũ wa thirikari ĩno atĩ ũmũthĩ mwongia wanakathie maternity ndarĩ na mbia cia kũrĩhĩrwo nĩ SHA, mĩthenya ĩrĩ mwongia ararĩhĩra 15,000, ni moto si moto, ni moto si moto, ni vaya si vaya. Ati mwi mwi mwene mwi mũratũmĩrwo nyũmba. Guys, mũgĩtũmĩrwo nyũmba ũcio atĩ nĩ Newton Karish. Kende mwĩre Newton aravuruga kũrĩa mwena wa Mbeere North na njĩra nene mũno, aravuruga kũvuruga. And this guy, by the way, angĩkanona gĩtĩ gĩkĩ kĩa gĩtĩ gĩkĩ kĩa MP kũrĩa thĩinĩ wa Mbeere North tũgĩkinya mwaka wa 32, Newton Karish nĩ ũgakora nĩ ararũgama governor. Nganda ĩno kana mũthuri ũcio kũringana na ũrĩa areka campaign ciake, ndona akĩhũra campaign ciake ina ndacihũra yani gĩkawaida, acihũra na njĩra ĩmwe nene mũno. Nĩ mũndũ tũrenda tũkona thĩinĩ wa campaign trail cia Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ tũhotete kũmũ spot, nĩ tũrona ũrĩa arahũra campaign ciake, we have spotted him na ũrĩa arahũra campaign ciake. So this guy is needed so much. Anahotana gĩtĩ kĩa MP kũrĩa Mbeere North, na nĩ akahotana. By the way, he is needed so much thĩinĩ wa campaign trail ya andũ megwĩtwo United Opposition, tondũ mũndũ ũyũ, it's not a joke. Kũringana na ũrĩa arahũra kũringana na ũrĩa areka politics ciake, kũringana na ũrĩa arahũra politics ciake, Newton Karish wazi, he's doing a great job. Anyway, kũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Ũguo nĩguo ikarĩte opinion polls, ũguo nĩguo cikarĩte. Rigathĩ wa Gachagua is undisputed Mount Kenya kingpin ena 68%, Rigathĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta 22%, mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro 6%, na mũndũ ũgwĩtwo ni fire si fire, ni moto si moto ena 22%. Coast, Rigathĩ wa Gachagua is Mount Kenya kingpin. Polls nĩ ciathira na ũguo nĩguo kũrĩ. Guys, maoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Queen of Mũrĩma, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrũmba, nĩ eka wega mũno, by the way, nĩ kũrehe opinion poll ĩyo ĩgetha andũ mone ground ũrĩa kũhuana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ũguo nĩguo kũrĩ. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. Ngai matino mathime. Thank you, guys.